Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. O ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere, nĩ tũgũkorwo na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ngona nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmũmenya, tũkĩmũmenya, tũkĩmũtaũkwo ũrĩa atariĩ, nyĩmbo ciake, ona nyingĩ kũrĩa akiumĩte, tondũ nĩ ndĩrona he mũndũ ũroria nĩ tũrenda kũmuona mũno ĩ, tũkĩone imĩte kũ, kana nĩ mũndũ twathomaga nake. Na rĩu nĩ ihinda rĩake, na ngamwĩra welcome, Kate. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ndũrĩ na ũru o Aca. wothe? Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega biũ. Ngagĩkwĩra karibu thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, tabarĩra-inĩ ya Ikinya gwa Ikinya, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gwĩtwo na ũgoka. Ngakena mũno. Thank you. Ngenda ũrore kamera itũ, korwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ, ũkĩmwĩra umĩte kũ, athomeire kũ, nĩguo makorwo magĩkũmenya. Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Kate Wachirũ, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa ũini. Nyumĩte itũra rĩa Kagumo-inĩ, Gaicanjirũ, gatũra getagwo Gaitanga. Gũthomera thomeire Gĩthũngũri Primary School na ngarĩkĩria secondary Wangai Secondary School. Yes. Kagumo-inĩ. Kagumo-inĩ. Nĩkuo umĩte? Ĩĩ. Wow, that's nice. Na ngagĩcokeria Kagumo-inĩ ĩ mwena ũrĩkũ? Kagumo-inĩ nĩ Murang'a County. Murang'a County. Yeah. Koguo andũ a Murang'a, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũraiga, koguo nĩ wega mũkorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri tuone kana mwĩkuo, kana mũndũ wanyu nĩ mũramuoya na igũrũ. Na ngagĩgũcokeria ngatho, Kate, nĩ ũndũ wa wĩini waku, tondũ ndakorwo ngĩona nyĩmbo ciaku handũ na ndona wĩna wĩini mũthaka mũno. Nĩkĩ gĩatũmire hihi ũkorwo, kana kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa wĩini kĩambirie ha? Okay, no njuge kĩheo gĩkĩ kĩa ũini nĩ ndakĩ realize 2016, though nĩ ndendete kũina ona hau gabere, nĩ tondũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarũtungire ndĩ form 3. Koguo nawe mũnini hau onawe no wainaga? Ĩĩ, no ndainaga. Nĩ ndendete gũkorwo ngĩ lead, gũtongoria nyĩmbo Sunday school, okorwo nĩ secondary school nĩ ni ndarĩ CU leader. Ũguo nĩ ndatongoragia, yeah. Ũkĩigua mũrũri waku nĩ mwega. Na nũ werire hihi wagĩa kĩũndũ kĩu rĩ, wandĩka rwĩmbo rwaku, nũ werire wa mbere wĩ atĩ wĩna kĩheo kĩu kĩa wĩini, na hiũki akĩoire na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ nderire my sister wĩtagwo Irene atĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini, na akĩnjĩra no thiĩ haraya ndĩkĩrutithie wĩra. Yeah. Koguo nĩ akũheire matanya mega na agĩkũ encourage. Ĩĩ, nĩ aheire matanya. Irene, tũingĩre rĩu thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku. Rwĩmbo rũu wandĩkire rwetagwo atĩa hihi? Rũu ndandĩkĩte ndĩ secondary, rwarĩ rwaigaga "Yesu nakupenda". No ũtũhutĩrĩre? Ĩ, rwathiaga, "Yesu wangu ninakupenda kwa roho yangu yote, kwa yale yote umenitendea, kweli ni ajabu. Yesu wangu ninakupenda kwa roho yangu yote, kwa yale yote umenitendea, kweli ni ajabu, kweli ni makuu, kweli ni makuu. Yesu wangu kasurubishwa aokoe maisha yangu." Wow. Nĩkĩ na wĩ form 3 rĩ, kaĩ ũhonokio waingĩrĩte ndũĩ? Rĩu he ũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ti atĩ ndarĩ mwega, ũkaigua kana kainĩte, ti atĩ ndarĩ mwega, na hĩndĩ ĩyo nĩ kanini, ũkarigwo kaiga karaiga gatirĩ kega nĩkĩ. Rwĩmbo rwaku, nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩtunga rwĩmbo ta rũu wĩ form 3, kana he maũndũ hihi wagereire? Okay, rĩrĩa twa ndaingĩraga secondary school, kana rĩrĩa ndarĩkirie primary school thĩinĩ 208, nĩ ndambire gũikara mwaka wa 209 nja, tondũ rwĩmbo rũrũ rwaiga, "Yesu wangu ninakupenda kwa yale yote umenitendea." So ndaima class 8, nĩ ndaikarire mwaka ũmwe nja wa 209, tondũ mami ndahotire kũndwara cukuru direct, tondũ harĩ na mbere harĩ na brother yakwa arĩ form 4, so ndangĩahotire kũnyitanĩria mũrigo ũcio. No mami nĩ anipromisire atĩ ndaikara mwaka ũyũ nja, January nĩ aka make sure nĩ a join. Ya 2010? Yeah. So nĩ erutanĩirie mũno, akĩrĩithia ngũrwe nĩgetha asave mbeca ici cia gũkanaingĩra cukuru. Akĩona itiraigana, tondũ kĩrĩa school fees yarĩ nene, nĩ oire ikinya rĩa kwambia kwendia njohi ya nĩgetha a make sure nĩ ona mbeca cia niĩ thome. Tondũ nĩ ndarĩ na wendi mũno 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 mũno, tondũ during that 209 njetereire gũthiĩ January thukuru, nĩ ndambĩtie kũgeria wĩra wa house girl. No ndathiĩ ndambĩrĩirie na Thĩka, no ndarora ciana cigĩthiĩ thukuru, niĩ ndacokaga nyũmba kũrĩra. Oi, tondũ na wendo ũcio na ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩtũma ũthiĩ thukuru. Yeah, na ngĩigua nĩ ndaremererwo, ngĩcoka mũciĩ. Nĩ kaba ingĩikara na mami mahinda mathire, nĩgetha January yũke thiĩ thukuru o rĩmwe. Ya, nĩho rwĩmbo rũrũ rwaumire, ati "Yesu wangu ninakupenda", nĩ ũndũ wa kũnginyithĩria matanya makwa ma gũthiĩ thukuru, na nĩ ndagĩthire ya. No ũgĩthoma. Na No ngĩthoma. ũgĩkĩrĩkia. Sawa sawa, ũgĩcoka ũkĩingĩra rĩu nyĩmbo-inĩ ciaku. Ngwĩciria rĩu nĩ album ĩrĩa wĩ nayo. Ĩĩ. Hena nyĩmbo ta irĩkũ? Hena rwĩmbo rwa "Thabarĩ", "Wĩ Mũnene", "El Shaddai", "Ciĩranĩro" na "Mũrata". Koguo ũkwenda nĩ rũrĩkũ wendete mũno ũtũhutĩrie? Okay, ndĩna rwĩmbo rũrũ ndĩreka launch mweri 8 wa 9. "Thabarĩ" nĩruo ndĩrenda, nĩ ta ruo kĩongo kĩa album ĩyo. Ya, nĩruo. "Thabarĩ". "Thabarĩ". Tũhutĩrie hanini mũira tũthiĩte break. Ah, rũthiaga, thabarĩ ya njagia na ikinya rĩmwe, ũguo noguo mũtũrĩre ũkoragwo, na thabarĩ-inĩ ciothe nĩ ciendaga Jehova gakorwo atongoretie. Ningĩtiga kwĩra nĩ wega, ningĩtiga kanja-inĩ ciaku, tondũ nĩho nyonaga hurũko, ngoro yakwa ĩkaihũrwo nĩ thayũ. Wow, mũrũri mwega. Thank you. Message njega, na nĩ tũrehoka nĩ tũragũtwarithio wega, Spasha Koi na Kate Wachiro, thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikinya gwa Ikinya, na nĩ mũgeni witũ wa mwanya. Na nĩ ũraigua mũrũri rĩ, nĩ ũrĩa wa nyamĩndigi nĩguo ciĩtagwo. Ĩĩ, nĩcio ciĩtagwo. Nĩ mũrũri mwega mũno. Rĩu tũkwamba gũikĩria, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere tũigue Kate karũgano gake, tondũ no igua Ngai nĩ ahingũra njĩra na iga thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe. Nĩ ageretie maingĩ, no Ngai wake no amũhotanĩire. Ndũgathiĩ na mĩtambo yaku, tũgũcokereria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri witũ, nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ, tondũ nĩ mweke waku woire. Ona nyingĩ tũgagĩcokia ngatho mũno na tũgatĩĩka, tũgakwĩrwo harĩa ũrĩ Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Tũgagĩcokereria tũkĩrĩ na Kate Wachiro, na akĩrĩ na nyĩmbo njega mũno. Nĩ gũkorwo agĩkwĩra kũrĩa ũgũkorwo ũgĩciona nĩguo ũthiĩ ũcithikĩrĩrie wega, tondũ gũkũ aratũhutĩria nĩ ũndũ wa ndagĩka, no nĩ tũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmera kũrĩa megũcikora, na nĩguo nginya ũkĩmetere launch yaku nĩguo. Sasa Kate, nĩ wakĩruta nyĩmbo na nĩ woya ikinya rĩu no nginya ũthiĩ studio. Nĩ kwagĩire challenge? Ĩĩ, nĩ kwagĩte na challenges cia mĩthemba, nĩ tondũ kĩgĩna gĩkĩ ndarĩ nakĩo rĩ, ndarĩ ina kind of dilemma. Rĩu nĩ biacara ngũiga ĩ, kana nĩ studio ngũthiĩ kũruta nyĩmbo? No nĩ ndapromisĩte Ngai ndĩ bũrũri wa nanja atĩ Ngai ũngĩkanjokia ndĩ mũgima, Ngai ũngĩkanjokia ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ndĩ na hinya, nĩ ngakũinĩra nyĩmbo ici ũhete. Nĩ tondũ ndaciandĩkĩire ndĩ bũrũri wa Saudi Arabia. Yeah. Ũgathiĩ na ũgacoka. Ngathiĩ na ngacoka 4 years na ngatobora, na rĩrĩa ndacokire nĩ ndaciandĩkĩte. Ũguo ndoka thutha wa gũkorwo ndĩ ina dilemma atĩ kana nĩ studio ngũthiĩ kana nĩ wĩra ngũiga, ndadecidire thiĩ studio. Yeah. Na rĩu nĩ wathiĩ, he mathĩna makoraga ini akora ta rĩngĩ ona ndũĩ studio ciĩkũ, ona ndũĩ ũgũbuata ũ. Hihi we nĩ wakorirwo ũkĩgerera maũndũ ta macio? Ĩĩ, tondũ ndauma na kũrĩa rĩ, ndambire gũikara mĩeri kadhaa ndĩ mũndũ confused, nĩ kũ ngwanjia, ngwanjia kũ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ngwa kana ngwambĩrĩria kwarĩria ũ nĩgetha anihe direction. No thutha wa gũikara mũno rĩ, okay, nĩ kwagĩire na mahoya. Thiaga Church of the Lord Christians kwa Bishop Jeremy, na nĩ agĩire na Sunday ĩmwe ya kũria nũ ũcio winagĩrwo oke ndĩmũhoere athiĩ studio eke atĩ rekondi nyĩmbo, onokorwo nĩ mbeca atarĩ, nĩ tũkũmũteithia. Ũguo niĩ nĩ ndaigire ti mbeca itarĩ, nĩ ta kũgonderera ng'ondereire. Ũkarigwo nĩ nakũ. Ya, ngarigwo nĩ nakũ. No nĩ ndagĩire na ũhoro wa gũthikĩrĩria Gĩkũyũ TV, ngĩona mũini ũmwe ũrehetwo interview. Unfortunately aragia ũhoro wa Saudi Arabia, imĩte Saudi Arabia, so nĩ ndagĩire na ũhoro wa kwenda gũthikĩrĩria mũini ũcio pia. Na after kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ aheanire namba yake, nĩyo ndoire. Yeah. Na ngĩmũhũrĩra thimũ, ũcio nĩwe wani directire ũrĩa ngũthiĩ studio. Etagwo Faith Kagembe. Arathimwo nĩ Ngai harĩa arĩ. Wow. Na nĩ wathiĩ rĩu, nĩ waruta nyĩmbo. Hihi matanya maku marĩ marĩkũ? Ndũĩ mũndũ nĩ aina akiuga rĩu niĩ nĩ ndatuĩka, rĩtwa nĩ rĩaneneha. Matanya maku marĩ marĩkũ? Matanya makwa ma kũina, first yarĩ kũhingia ũrĩa nderĩire Ngai wakwa atĩ nĩ ngakũinĩra nyĩmbo. Ti ũndũ wa rĩtwa, ti ũndũ wa gũkorwo atĩ ngĩona harĩa haraya, no angĩkenda kũnyambararia nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio, nĩ akenda kwenda gwake, no nĩ ndeka ũrĩa niĩ nda promisĩte. Wow. Koguo nĩ kũhingia wendi wa Ngai, ona ningĩ gũtũma ithuĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩyo, korwo ũgĩtũkinyĩria. Sawa Kate, nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa tũngĩona nyĩmbo ciaku na kũrĩa mũndũ angĩkũnyitia thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu. Kũrĩa mũngĩona nyĩmbo ciakwa nĩ thĩinĩ wa YouTube, ũga search Kate Wachirũ, kũu nĩkuo irĩ. Okorwo nĩ Facebook ũngĩenda kũnyita nayo nĩ Kate Wachirũ, Instagram Kate Wachirũ. Okay. Yes. Koguo kũu nĩkuo ũkorwo ũkĩona Kate. Na mũico mũico no ũgĩkorwo no akorwo agĩtũhe namba angĩkorwo nĩ ekwenda. Koguo nĩ ũndũ wa launch yake ĩkĩrĩ o hakuhĩ, tondũ rĩu tũtigĩtie thikũ nyingĩ. Ĩĩ, no mweri Thikũ ũmwe. nĩ irombũka mũno. Koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ kiugo kĩrĩkũ kana ũngĩũmĩrĩria mũini wĩ harĩa ũrigĩtwo nĩ nakũ, ngoro yake ĩ thĩ, nĩ ainire cirĩ o rungu wa ũrĩrĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ningĩmwĩra ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Nĩ kaba gweterera Jehova, nĩ kaba gweterera ihinda rĩu rĩkinye. Ndũgakorwo na haraka, na still ndũgakorwo atĩ wikarĩte o ũguo. Caria means iria ũngĩhota gwethana na ũrĩa nyĩmbo ciaku igũkinyĩra ithuĩ, nĩ tondũ ũraina itũkinyĩre. Na most of all, iga mwĩhoko waku harĩ Jehova, tiga kũũiga harĩ andũ at all. Ũngĩhoka andũ nĩ megũkũ disappoint. Wow. Niĩ ndikuongerera ũndũ ona ũrĩkũ, na ngaigua he rwĩmbo ũnjĩrire wĩ mũnene, no tũtĩrie hanini. Ĩ, rwĩmbo rũrũ rũthiaga: nĩ ngũgũtũgĩria we Ngai wakwa, mũthamaki wakwa, na ngũgoce, tondũ kuma kĩambĩrĩria wĩkaga wega na nĩ waiguagĩra tha kĩrĩa we ũmbĩte. Mwathani we mũnene wa kũgocwo, Mwathani we mũnene wa gũtũgĩrio, ũnene waku Ngai ndũngĩtuĩrĩka, ũnene waku Ngai ndũngĩtuĩrĩka. Yeah. Aha, koguo nĩ mũnene, nĩ agwĩkĩire maingĩ nginya ũkaiga tu nĩ mũnene makĩria ya mũnene. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũguo tũtwaranĩte nawe. Kate, ngwenda ũkorwo ũgĩtambũra andũ arĩa ũkwĩrĩte nĩ gũkorwo gwa Gĩkũyũ TV ũtekũriganĩrwo mũndũ ona ũrĩkũ, nĩguo macokerie ngatho, matigathiĩ gũkũhũra mbara na kũu ma TV-inĩ ndũnatũgeithia. Koguo nĩ wega woe mweke ũyũ ũmageithie. Okay, nĩ ingĩenda first kũgeithia mam e kũrĩa Kagumo-inĩ, ndĩmwĩre nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũkorwo e pillar, a strong pillar into my life. It's a mom who I love. Njoke ndirikane arĩa tũciaranĩirwo nao othe, mageithĩke o mũndũ kũrĩa arĩ, tondũ makĩrĩ kũndũ ngũrani. Umoja Ann, ũgeithĩke mũno na timu yaku ya kũrutithania na we wĩra, na Beth Maina e kũrĩa Kabati, ũgeithĩke mũno na timu ya Unshakable, mũgeithĩke o kũrĩa guothe mũrĩ. Timu ya Thabarĩ Lounge, arĩa mũranyitĩrĩra thĩinĩ wa ũini, mũgeithĩke. Yeah. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũguo atũtwarithia. No igue hena hinya hihi kũmahe namba yaku, ndũĩ ona wateithĩkĩire o haha, hihi no akorwo na mũndũ ũrenda ũteithio, na ta rĩngĩ ũkorwo wĩ wa kũmũkĩria rũĩ harĩa ahatĩte. Ĩ, namba yakwa nĩ ngũheana, nĩ 0799 009 082. Rĩngĩ macokerere tu. 0799 009 082. Wow, ngĩendaga ũmaririkanie ũhoro wa launch yaku nĩguo rĩrĩ tikanatĩre ona ithuĩ. Ĩ, launch ndĩnayo mweri 8 wa 9, na ndĩrahope Ngai nĩ ekwĩonania, nĩ tondũ nĩ egocithagia na mĩtũrĩre itũ twamũgoca. Mwĩ karibu mũno. Launch ĩyo ĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kagumo-inĩ, kanitha wa Gospel Revival Center, GRC, na nĩ ndamũ welcome inyuothe mũnyitanĩre nani na nĩ mũkarathimwo. Thank you mũno. Ngagĩcokia ngatho nĩguo twatwarana nawe, Kate, na rĩu nĩ ũndũ wa mahinda na ndagĩka citũ, ngenda tũinĩkĩrĩrie na rĩu wĩ welcome. Mũthenya ũngĩ no ũke, ona nyingĩ no ũikare ũgĩtũririkanagia nĩguo maũndũ magĩthiĩ makĩagĩrĩire. Nĩ mwĩhoko wakwa Kate nĩ atuĩka ona nyingĩ nĩ akũhe kiugo kĩna thayũ kana kĩngĩtũma mũthenya waku ũkorwo ũgĩcaina ũrĩa ũkũinamĩte watuĩka wa kũinamũka ngoro, tondũ kwĩ andũ makoragwo makirĩte na ũndũ wao, no we ũtinda ũkĩũria Ngai, "Why me?" Kwĩ andũ makoragwo na rũgano tofauti, na ngagĩkena na ngaiga Ngai wa muoyo akũrathime, Kate. Nginya mũthenya ũngĩ Ngai enda. Wĩ karibu mũno. Asanti, nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Nĩ makoretwo me mahoya makwa ũrĩa ingĩkinya gũkũ, na finally I'm here. I'm humbled. Thank you. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.